muthamaki wo igoro ria metorera ito Ngai mutura muoyo ne twagucokeria ngatho na nĩ ũturĩirie mbura Mwathani tugetekia na tukehoka Jehova ĩno nĩ yakĩmera muthamaki ate Jehova nĩ tũkũgĩa na irio muthamaki wa gũtũra Jehova na tia gũtũnina muthamaki mwega nĩ tondũ wa we Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene nĩ twagĩgũthathaiya na twakumia rĩtwa rĩaku Ngai tũka gũkũinamĩra gũkwĩra nĩ wega Jehova nĩ tũkuonete Ngai tũka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire tũka gũkwĩra nĩ marĩa ũgũtwĩkĩra Jehova oi Ngai na marĩa ũgatwĩkĩra muthamaki wa gũtũra nĩ tondũ wa we Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũratwĩra Jehova Ngai tũrabatara gũgwĩtĩkia ona gũgweterera Jehova mũtũra muoyo ona mũthenya wa kiumia Jehova nĩ watũririkanirie Ngai atĩ tũkũhoyage kaingĩ na tũtikanoge no gĩtũruta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Mwathani na gũcokageria ngatho Jehova mũtũra muoyo twĩkũmenyithagia mabataro maitũ muthamaki mwega nĩkĩo tuoka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mabataro muthamaki twĩna ngatho Jehova Ngai mũtũra muoyo Jehova na tũgwĩtĩkĩtie na tũkwĩhokete Ngai atĩ ũteithio witũ no umaga kũrĩ we Ngai we mũmbo igũrũ na thĩ Jehova we watũmbire na mũhiano waku we ũkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda mothe Jehova ithuĩ ũtangĩhota gwĩkĩra ũndũ ona ũmwe Ngai o tiga hinya waku Mwathani mũtũra muoyo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ twĩkĩte wega Ngai nĩ ũrathimĩte athuri aitũ Jehova Ngai mũtũra muoyo nĩ ũrathimĩte atumia Jehova Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ ndona mangĩkinya nĩ marĩrĩte no monete wĩhokeku waku no tigi waku Ngai ona athuri aitũ Mwathani mangĩona maũndũ maritũ Jehova no mokira gũcokeria ngatho Jehova mũtũra muoyo tondũ nĩ moĩ ũteithio waku wa umaga kũrĩ we Ngai thengio nĩ ũndũ wa ciana citũ cianake na cia airĩtu nĩ twagũtĩĩa Jehova Ngai wa matu-inĩ ona kũrĩa marĩ na arĩa megũkĩte muthamaki na arĩa moka Ngai nĩ tũragũtĩĩa nĩ ũndũ wa Jehova mũtũra muoyo ona arĩa matokaga Ngai no tũramĩtie nyũmba-inĩ yaku woi Ngai wa matu-inĩ ona arĩa moreire yũndũ-inĩ Mwathani no tũratekia Jehova Ngai no ũkũmacokia na wendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩna ngatho twĩ mbere ya kĩongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ ciana imwe citũ nĩ irekaga igeranio Jehova Mwathani rĩu nĩ marĩkĩrĩirie nĩ tondũ wa we Ngai rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo Mwathani nĩ thengio Jehova nĩ tondũ arĩa marainũkĩirwo nĩ ciana ciao ciĩna ũgima wa mwĩrĩ Jehova Ngai mũtũra muoyo amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani kũrĩa angĩ Jehova ciana ciao itanainũka Mwathani woi nĩ gũthika marathikĩra Jehova Ngai ona horeria ngoro ciao Jehova no mahe kĩĩrĩgĩrĩro muthamaki mwega nĩ tondũ wa we Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene we nĩwe comforter Jesu gĩthiĩ kũrĩ aciari ũcio Mwathani ũmagirie maithori ona arĩa makwĩrĩirwo nĩ andũ ao Jehova ona Mwathani maconvert nĩ tondũ we wĩ Ngai ona amwe nĩ agũkũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ tũthomaga nao Jehova na makwĩrĩirwo nĩ aciari ao Mwathani twagũthaitha Ngai ũmaconvert Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana twana tutũ tũnini muthamaki mwega ũtũgitagĩra kumana na maũru na mahinya mothe ma ngoma na ma mũcukani na mĩtino yothe ya mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mahinda ma mahingĩte cukuru twamakaba na thakame ya Jesu gatũrũmeka Ngai twamaitha harĩa matangĩonwo nĩ ngoma na shaitani na mahinya make muthamaki nĩ magũcoka gũcokia thĩ igũrũ rĩa ciana citũ ciana kena cia airĩtu na iria nini ona igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ twagoca na twatĩa rĩtwa rĩaku muthamaki we wambararĩte kũrĩ ngai ciothe Mwathani we mwene hinya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ twaneana kanitha waku moko-inĩ maku Jehova Ngai twaũneana harĩ we Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo ririkana atungatĩri othe Mwathani arĩa mahunjagia kiugo gĩaku na mana roho Ngai maiguĩre tha Jehova Ngai wa matu-inĩ maihũrie na wega waku na ũtugi waku Jehova reke roho mũtheru wa Ngai amatungatagĩre magĩũka gũtũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaneana mũtungatĩri witũ Mĩgue Mwathani na bamĩrĩ yake moko-inĩ maku Ngai atĩ Jehova Ngai nĩ ũkũmwĩka wega nĩ ũkũmũrathima kũrĩa arĩ na bamĩrĩ yake nĩ ũkũmũtuga na ũtugi waku nĩ tondũ wa we Ngai na kĩrĩa Mwathani kĩratũmire oke gũkũ Ngai gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ Jehova Ngai ũkũgiria kĩhinge muthamaki wa thamaki nĩ tondũ ũramũtũmire gũkũ arĩ na purpose na nĩ gũkinyanĩra Jehova Ngai tũrĩa Ngai ũtũraga muoyo
muoyo. Jehova nĩ tondũ we wĩ Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai tawala Baba, tawala kanisa yako Jehova Lord. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩ tondũ arĩa othe mokĩte Jehova Ngai wa matu-inĩ mũthamaki wa gũtũũra. Ona thuri a kanitha Ngai no kũmarathima, no marathima na bamĩrĩ ciao Mwathani. Jehova matungata na roho na Mwathani waku Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa wamathurĩire gĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa memba kanitha Mwathani. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, aya mokire na arĩa matanoka Mwathani, ona arĩa meriragĩria gũũka gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ona kũrĩa guothe wainamĩrĩirwo Jehova Ngai mũtũũra muoyo makĩgoca rĩĩtwa rĩaku na mana roho Ngai. Twagũthaitha Jehova Ngai ũtũcere na ũtũtungatĩra Mwathani, ũcenjie mĩikarĩre itũ Ngai ĩtuĩke ta rĩa wendaga Jehova Ngai. Meciria itũ mĩcenjie mũthamaki, twĩciragie tawe Jesu, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani eheria kĩrĩa gĩothe Mwathani gĩtangĩkũgocithia gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani Ngai mũtũũra muoyo. Maũndũ marĩa matakũgocithagia Jehova Ngai eheria gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha tũhote gũkuona, nĩgetha tũhote kuona hinya waku Jehova, nĩgetha tũhote gũthiĩ nawe mũthamaki. We Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ririkana arĩa mahonokete mahande no marũgamie Jehova ta ũrĩa ũngĩenda gatũrũme ka ũthingu, na arĩa matarĩ mahonokana nĩ moka nyũmba-inĩ yaku. Woi Ngai wa matu-inĩ marĩrie Ngai meharĩrĩrie kũrĩ o mũthamaki mwega, ũmaiguithie na mamenye na metĩkie oi na maumbũre Jehova atĩ we wĩ Ngai, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ũhonokanio nĩ waku Jesu. Mwathani honokia thuri Jehova, honokia atumia arĩa moka gĩikaro gĩkĩ, ona arĩa matokaga marĩrio kũrĩa marĩ Jehova, twatũma Roho Mũtheru wa Ngai amarĩrie Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. We kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki, nĩgetha tũkagaya muoyo hamwe na andũ aitũ othe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakũnenehia Ngai wa Ngai ciothe, nĩ tondũ nĩ ũgwĩka maũndũ ma kũgegania Mwathani, nĩ tondũ andũ aya nĩ makwĩra mabataro mao Ngai, na nĩ tũĩ Jehova twĩra Ngai ũrĩa wĩkaga, Ngai ũrĩa ũhingagia mũthamaki, na nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũĩ gũtĩa Ngai wa matu-inĩ, na twambararia rĩĩtwa rĩaku mũthamaki. Nĩ kũrĩ angĩ marahoya mawĩra Jehova Mwathani mahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, no kwĩrwo nĩ kũritũ mũthamaki mwega, no gwaku Ngai gũtirĩ na ũritũ Mwathani, nĩ tondũ we wĩ na njĩra Jehova. Kũrĩ arĩa othe makwĩhokete nĩ kũrĩ na njĩra, kũrĩ arĩa othe makwĩhokete mũthamaki kwĩ na njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki mwega Ngai ithuĩ tũtigũte mwĩhoko ona gwathũka atĩa Jehova Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhitha Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũcerera Jehova, na no ũtũcereire mũthamaki mwega. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ twawĩiga moko-inĩ maku Mwathani Ngai wa matu-inĩ Jehova mũtũũra muoyo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twahoire Ngai wa matu-inĩ Jehova, ona tũkĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki, na tũkĩhoya thirikari ĩrĩa ĩrĩho Jehova mũtũũra muoyo. Ithuĩ tũtikũnoga mũthamaki wa gũtũũra, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩa wĩiguaga, we Ngai ũrĩa ũhingagia Jehova mũtũũra muoyo. Woi Ngai ririkana thirikari ĩno ya Ruto Mwathani, arĩ president ũrĩa twahoire Jehova Ngai Mwathani, nĩ tũrenda Jehova ũtheri waku woneke Mwathani, roho wothe wa kũhinyanĩrĩria ũthire Ngai, roho wothe wa Mwathani Ngai wa matu-inĩ wa kũhinyanĩrĩria, roho wothe Ngai wa kũnyarara na kũmena ona gũtiganĩria nĩguo twakanja Jehova na ũndũ wa thakame ya Jesu gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twahora thirikari ĩno kũrũgama na kwĩhanda Mwathani Jehova, nĩ tũruta wĩra ũrĩa wa Mwathani wa mathire Ngai, nĩgetha marutage Jehova Ngai wa matu-inĩ magwĩtigĩrĩte Mwathani. Twahoya gũgwĩtigĩra Jehova kũrĩ thirikari ĩno. Woi Ngai wa matu-inĩ twahoya gũgwĩtigĩra Jehova. Woi Ngai wa matu-inĩ nĩ tũĩ nĩ ũkũgarũra maũndũ, na maũndũ mothe nĩ megũcenjia Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro twĩ thĩinĩ waku Mwathani Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa guothe twahĩtirio tũrekere Ngai, tũrekere mũthamaki tondũ ithuĩ tũrĩahia Ngai, tũrekere Jehova Ngai wa Ngai ciothe, tũrekere Mwathani ithuĩ tũrĩahia Jehova mũtũũra muoyo. Nĩ twĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, nĩ twaragia ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kwaria Jehova, nĩ tũthiaga kũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ Mwathani. Woi Ngai wa Ngai ciothe Mũrungu wa Isiraeli, we ũiguaga tha na ũkaiguĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Tũiguĩre tha Jehova, tũthambie na thakame ya Jesu. Tũiguĩre tha Mwathani ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ ona marĩa mekirwo nĩ maithe maitũ Jehova. Twagũtĩa Ngai wa Ngai ciothe, ringwo nĩ tha Mwathani nĩ tondũ wa mabarabara maitũ Mwathani. Woi andũ aku Mwathani nĩ mathirĩire barabara Jehova.
Jehova. Oi Ngai wa matu nĩ twenda gũthambia na thakame ya Jesu mabarabara mothe Ngai. Twaria thakame ya Jesu mabarabara mothe Mwathani. Oi Ngai wa matu nĩ kũrĩ andũ akuĩthe maragera Jehova Ngai. Oi Ngai wa matu-inĩ Mwathani tũkĩrĩra mahinya na maroho marĩa mothe mahandĩtwo Ngai wa matu-inĩ mabarabara-inĩ Ngai, nĩgetha moke manini andũ aku Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Oi Ngai ringwo nĩ tha andũ aku nĩ mathireire barabara Jehova. Oi ringwo nĩ tha ũtũiguĩre tha ũgatũtwara na ũgatũcokia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mahinda ma Christmas mũthamaki wa gũtũũra twenda kuoria kĩrathimo Jehova Ngai igũrũ rĩa mabarabara mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twauga gũtirĩ ona ũmwe witũ ũgũkua kana ona ũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wĩ Ngai mũmenyereri wa itũũra Jehova. Tũmenyere no tũgitĩre no tũhithe Ngai, nĩ twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai. We wĩ Ngai wĩiguaga na wĩ Ngai wĩkaga, nĩ ũgũtũhingĩria rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. We ũtũũraga tene na tene, nĩ twagũtena nĩ twakwĩrĩgĩrĩra Ngai atĩ Jehova nĩ ũgwĩka Mwathani. Ona marĩa wĩkĩte nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa nĩ tondũ wĩ mũtugi Mwathani. Thengio Jehova Ngai nĩ gũtũrahe nyũmba ĩno Mwathani o ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani Ngai wa matu-inĩ twĩna mũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ twamũiga moko-inĩ maku. Roho Mũtheru wa Ngai mũtungatĩre na nĩgetha atwarĩria ũrĩa ũngĩenda Mwathani. Reke kiugo gĩaku gĩkinyanĩre kũrĩ andũ aku Ngai arĩa Mwathani Ngai wa matu-inĩ Jehova Ngai mekwenda gũtaũrĩrwo na njĩra ciothe Mwathani. Mataũrĩra nĩgetha maigue mũgambo waku na nĩgetha ũtonye thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha tũgarũrũke na tũcenjie, na kũrĩa ũkwenda gũtwĩkĩra hinya ũtwĩkĩre hinya Ngai, na kũrĩa ũkwenda tũhere Mwathani reke tũhere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova twetereire mũgambo waku Mwathani. Jehova Ngai ũkũhũthĩra ndungata yaku Ngai mũrathime Jehova ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra wanamũhũthĩra Jehova Ngai. No nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ Mwathani Jehova ũkũmũhũthĩra Ngai wa matu-inĩ twatarĩ wamũhũthĩra rĩngĩ Jehova Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũgitĩra na ũtũmenyerere Ngai. Arĩa mokire marwarĩte nĩ ũkũmahonia Ngai, arĩa mokire na moritũ nĩ ũkamahũthĩria Jehova, arĩa mokire matitikĩte Mwathani no ũkũmahũthĩria gũkũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Reke tũinũke tũrathimĩtwo nĩ we Jehova, reke tũinũke Mwathani tũiyũrĩrĩirwo nĩ we Ngai, reke tũinũke Mwathani tugĩte nĩ tũkuonete nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũngĩ Ngai na nĩ special mũthamaki mwega na nĩwe watũrehe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Wĩna gĩtũmi kĩmwe na kĩiganu Jehova, nĩkĩo twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ tondũ ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
mpaka pasina nzira. Yesu makana kisa matipa tariro pasina tariro. Yesu makana kisa matipa upenyu pasina upenyu. Yesu makana kisa kaitanzira mpanga pasina nzira. Yesu makana kisa. Yesu, Yesu, Yesu makana kisa. Yesu, Yesu, Yesu makana kisa. Tukacokeria Ngai ngatho ni hau tukinyete kaitha-ini gaka ni tukumbura witikio tutongorio ni Elder George. Aya, watoto wote, ciana ciothe ni ciuke. Ciana have a song. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him be known. Then praise God. Song. Aya, sawa, asante. Praise God. Praise God again. My name is Ali Vanjiro Kariaki and I have a memory verse. Isaiah 43 verse 2 it says, when you go through deep waters, I will be with you. Asante. Sasa hawa wengine ni majina tu. Jina tu. My name is Jaden and I have a memory verse. Ni jina tu, si ndio? Yes. Umesema jina yako ni? Jaden Maina. Jaden, tupigie Jaden Maina makofi. Marcelina Njiro Mwaneki. Tumpigie makofi. Trisha Modoni Moredi. Good. Sylvia Njiro Awero. Good. Olivia Ngeshi Gatere. Asante sana. Jaden Matimo. Asante. Sasa tuge turugame tumbure uria twitikitie. Niguo tutongoria? Unaitwa aje? Olivia Ngeshi Gatere. Olivia wa Ngeshi Gatere. Mama kwa wapi? Ako church. Hapa? Mwambie asimame. Simama. Asante. Rekei tutwarane hamwe tumbure uria twitikitie. Ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe. Mwathani witu waciarirwo ni mwiritu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua
agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuria kuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite na ningi ni njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mwathoriko naguo iguana wa andu aria theru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira. Amen. Ngai tuhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe nitwakwambararia na twagucokeria ngatho na twagutia muno makiria ni undu wa muthenya wa umuthi uyu tuheire ona tugagukenera muno ni tondu wa iheo icio tuhete mwathani cia ciana. Thengiu ni tondu ni umahete ona ugima wa mwiri na makiria ona ukamahotithia guka na nigetha makorwo mari nyumba-ini yaku na nigetha mathome maundu maria mangituma ona magithii na mbere na gukura mwathani makure magikumenyaga makure ona magikwendaga ona makure Ngai witu magitigiraga uhoro wa mehia. Nitwagucokeria ngatho ni undu wa aya mari mbere itu ona aria angi matanahota guka muthenya wa umuthi othe nitwakwenda kumarathimithia moko-ini maku Ngai. Tukaririkana ona aciari ao aria marutaga wira muritu wa kumarera mwathani ona wa kumathomithia maundu maria ungienda mamenye. Tukamaneana ona aciari acio kuri we Ngai ithe mwene hinya wothe nigetha magikurerera ciana ici Ngai utuikage ona wa kumarathima mwathani. Tukuri ona arutani aria mathomithagia ciana ici Ngai ithe mwene hinya wothe makamaruta maundu kuma o kiambiriria-ini mwathani na makamatwarithia nginya magatuika ona akumenya maundu manene. Twaranaga na arutani a mwathani ona utuikaga wa kumarathima ona kumeka maundu mega Ngai. Tukwenda kwirekereria moko-ini maku ona tukiririkanaga ona aria maikaranagia nao kuu mucii mwathani makimarera Ngai witu tuika wa kumarathima na kumeka wega. Riu ciana ici ona igithie guthoma thiini wa church school twacineana guoko-ini gwaku kuria kuri hinya ona kuria kuri kumenyerera na kuri kugitira nigetha ikaranie hamwe nao umarathime ona meke maundu mega thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningi twetikia. Amen. Sasa tunaenda kwa Sunday school. Good. Thank you Elder Timothy. Kai tu appreciate Elder Timothy na ciana citu. Ni wega ciana ni kirathimo kuma kwi Ngai. Kai ndaka ni tukugoca Ngai na nyimbo tukuinirwo ni aini na muini wa mbere retwo Kennedy Jenga. Kennedy Jenga ni hinda yaku uke uine. Mwathani agocwo rĩngĩ tũgĩthania ũguo. Ũrĩa mũigua njĩtagwo Kennedy Jenga na ndĩna rwĩmbo tũkũina haha na ikorwo nĩ ũĩ tũteithanie. Amen. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ rũgendo-inĩ bara no tũkona no tũtingĩtorio tondũ twĩna Jesũ nĩarĩ tũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Niĩ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ndigegũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ Baba ngagĩrio maithori kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Niĩ ndũtũrĩra Jesũ ũcio wandutire mũkuru wa nduma nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake ĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ ciake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ndigegũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ Baba ngagĩrio maithori kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Rĩrĩa hinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ ũyũ wa
nginya thũmbĩ yakwa. Maũndũ manene tũigĩrwo igũrũ, matũ maya maitũ matirĩ mamaigua, maitho maya maitũ matirĩ mamona, na ningĩ twatoria nĩtũkona mo. No niĩ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ndigegũtuĩkania kĩrĩti kĩnduma, nginye kũrĩ baba ngagĩrio maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Tiga gwĩtigĩra imakania cia thĩ, wĩhoke Mwathani nĩwe hinya waku, agakwehereria mĩtego ya ngoma, nduma ya tumana nĩyo theri waku. Niĩ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ndigegũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagĩrio maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Thank you. Ndĩraiguĩka rĩu ngugaga ũhoro wa kũrũgama mbere ya andũ na kũina ĩkoragwo ĩ courage, na nĩ Ngai wĩkagĩra mũndũ hinya. Kennedy nĩ thengiũ, ndĩraririkana ũrĩa watũhunjĩirie mũthenya wa Sunday, ona gũtondoira, ona Musa ithe ndagĩtondoiraga. Rĩu twarwo gũtũũria na kuongerera ciugo nyingĩ mũno makĩria. Acio aini angĩ nĩ mareĩta EPC, mũndũ wothe wĩtanĩtio na gĩkundi gĩkĩ mũkĩre tũgoce Ngai. Mũndũ wothe wĩtanĩtio na gĩkundi gĩkĩ nĩ hĩndĩ itũ tũine. Haleluya. Tukugoca Mwathani, tumucokerie ngatho. Haleluya. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire, woigire ndũkandiga thĩna-inĩ, na nginyagia ũmũthĩ ũndũire. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Watoe kuma ndĩ ndaya haitũ, na magai
hĩndĩ yanyu. appreciate rege wega makeria thengio muno koya itu kuthina mbere na kugoca Ngai na migombo iyo Ngai witu amuhete mithaka makeria tugukira ki tuigwe tukinyitwo ugeni tukenagiriro maundu maria makiri mbere itu ni Elda Mugambi tuma appreciate agioka. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguya kamweke gaka handu-ini ha the parish minister na handu-ini ha CAC session ndimukaribishe inyuothe thiini wa kanitha uyu wa PCM Kuyu uyu twitanitio naguo na Mwathani Jesu. Karibuni nyote na ngikorwo ni ria mbere guthoma guku no tukurie na gitio rugame. Labda ni siku ya kwanza umekuja kushiriki katika hili kanisa, unaweza simama ili tukajuana. Yes, tuena mamwe haria
no utugeithie na gutwira kuria umite. Mwathani agoco. Amen. Mwathani agoco rĩngĩ. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wanjikũ wa Mwangi. Ndĩraikara Gatoro, ndĩroka na harĩa Cornerstone. Na Jesũ nĩ Mwathani, nĩ anjĩkĩte wega. Ndĩracirikiaga na kanitha wa Gospel Revival Center. And if God wishes, nĩ kũmũjoin. Amen. No utithie after the service, nĩgetha tũkĩmenyane makĩria. But karibu, let's appreciate her. Muthi tũratongorio nĩ EVC, the parish EVC team, na nĩ twamiona nĩ marutĩte wĩra na no marathi na mbere gũtungata Mwathani. Let's appreciate that team. Ngai muoya mũrathime our EVC team. Kiumia tũgũka district ya Sharon nĩ ĩgakorwo wĩ wĩra, koguo mathiĩ na mbere kwĩharĩria na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Andũ megwĩtwo brigade nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magũkorwo na basic 1 training na ĩgakorwo tarĩki 29 nĩ thikũ ithatũ, 30th na December tarĩki 7, na group ĩrĩa maratarget nĩ warrant officers kana arĩa marĩcoka matuĩke brigade officers. Nĩ marĩ na badge work assessment na maharĩrĩirie mũthenya wa 2nd of December kuma thaa 2:30 nĩgetha ciana ikorwo igĩthoma badge work assessment. Na nĩ ũndũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa badge work assessment, ciana cia brigade nĩ igoka Wednesday 27th, mũthenya wa Wednesday, nĩgetha mathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria kuma o thaa 2 nginya thaa 7. Nĩ twanjĩrĩirie teen service, gĩthomo gĩa teens, mũthenya wa kiumia wa Sunday nĩguo manjĩrĩirie na nĩ marathoma. Rĩrĩa twĩ Kikuyu service nao nĩ kũrĩ kwagwo na teen service, koguo okorwo wĩ mĩaka ya 11 to 16 no ũthiĩ kũrĩa hall. Last Sunday nĩguo andũ mathire na nĩ majoinire na nĩ twagire na report atĩ service iyo no ĩrenderea wega. Koguo aciari aitũ mamenye atĩ wakorwo wĩna mwana wĩ mĩaka between 11 to 16 mena service yao na nĩ ĩrenderea ona ithaa rĩtwĩ ho. Right of passage, ciana citũ nĩ ciokire, nĩ twaricivire ciana 31 cia tũhĩ na no irathi na mbere na kuhona na magĩtaragwo, na nĩ tũkũhoya Ngai atĩ mũthenya wa 30th November nĩguo makagraduate this coming Saturday. Koguo nĩ tũrĩ na ciana icio no irathi na mbere makĩhonaga na magĩtaragwo, na coming Saturday nĩguo gakorwo na graduation yao. Girl seminar, atumia aitũ a Women's Guild maharĩirie motaro ma ciana cia airĩtu na maratarget ciana cia grade 7 na grade 8, na guidance and counseling ĩgũkorwo ya thikũ ithatũ kuma Thursday 28th nginya 30th November. Ni one person kuma women's representative nĩ akũrĩtie athiĩ na mbere gũtarĩria makĩria ũhoro wa program ĩyo. Any representative from the Women's Guild? Yes, let's appreciate her as she comes. No program njega nĩgetha airĩtu aitũ matigagĩtigwo na thutha. Karibu. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Nancy Wamaĩ na nĩ honokete rũcinĩ rwega. Nĩ ithuĩ Women's Guild, gĩkundi kĩa Women's Guild, tũramũria mũtũhe airĩtu arĩa marĩ class 7 rĩu marathiĩ 8 na arĩa marĩ class 6 arĩa marathiĩ 7. Nĩ twanyitana? Arĩa marĩ class 6 marathiĩ 7 na arĩa marĩ class 7 marathiĩ 8. So arĩa marĩ class 7 marathiĩ 8 na arĩa marathiĩ 7. Oh, sorry. Classes ici nĩ irahĩngĩca mũndũ. Reke tuge for next year, class 7 and class 8 and class 9. Sidio? Class 8, class 9. That is 2025. Nĩ twanyitana wega.
tutikahĩngĩcanie kĩrathi icio ciĩna kĩrĩa ciĩna kahĩngĩca ka mũthemba class 8 class 9 for next year nĩo tũrenda mũtũhe na mwĩnao nĩ tũharĩirie seminar mweri 28 mweri 29 na mũthenya wa Saturday nĩ graduation day kwoguo mũgatũhe ciana icio kuma rũcinĩ thaa 2:30 na nĩ tũmaharĩirie tea time kwĩna cai na kwĩna lunch kwoguo mwana ũcio akainũka ahũnie arafu twĩna facilitators very famous facilitators arĩa magathomithie ciana icio na wona mwatũhe airĩtu acio nĩ magathoma na twĩna topics njega mũno iria tũmaharĩrĩirie iria magathoma na wona mathoma nĩ mũkona mĩciĩ-inĩ yanyu kwĩna difference so nĩ tũramũhoya mũtũhe airĩtu acio nĩ tondũ aingĩ ona matiĩmenyaga hau na matimenyaga maikaire atĩa tondũ ona nĩ ndĩracemania nangĩ na kũu nja na ngamera ũhoro wa kĩrĩa wa seminar mwana ũcio agakwĩra mimi niko sawa rĩu akwĩra ako sawa rĩ ndũkuona hau hena kaũndũ gataremenya akakwĩra niko sawa lakini tukiongea na mama yake nyina agathiĩ akamũiguithia na mwana ũcio akenda seminar ĩyo so nĩ tũramwĩhoya mũtũhe nĩgetha tũirĩtu tũtũ twĩ hau class 8 na class 9 rĩ hena confusion ĩho na mareciria nĩ agima they can do what they want na ngarari nyingĩ mũciĩ na maũndũ maingĩ na kũu nja no na mwatũhe twamathomithia nĩ mekwĩmenya so tũramũrequest mũtũhe na mũthenya wa Saturday wona moka mathoma Thursday and Friday mũthenya wa Saturday nĩ makarehwo nĩ aciari nigetha onao maigue wega makĩpokea certificate mena parents na marĩhi nĩ 800 na 800 ti maingĩ gũkĩra mwana ũcio so wona twamathomithia you will give us girls and us we shall give you educated girls with a difference Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Let's appreciate Nancy. Gwĩcia nĩ expert na nĩ atarĩria wega. Mũtungatĩri witũ the parish minister nĩ akũrĩkia leave by wikinyera Tuesday koguo nĩ agũcokereria. Nĩ tũrĩ na fellowship tea ĩrĩa tũkoragwo nayo ciana citũ isavagwo kuma kũrĩa marĩkia gũthoma na icio ingĩ nĩ serving point igĩrĩ ĩmwe hau nja wa vestry ya ladies na ya men as you go to the exit gate. Nĩ tũrĩ na mediation training nĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũtuĩka a certified professional mediator kothi ĩyo ĩkuo kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ wa December ũyũ tũkũroka na ĩgakorwo gũkũ PCA Mũkũyũ. Marĩhi nĩ 30 which include 28,000 cia materials na lunch na chai na 2,000 nĩ graduation. Koguo andũ mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia nĩgetha mũthenya ũcio wiki ĩyo ĩgakorwo ya gũthoma. Nĩ tũrĩ na district fellowship mũthenya wa Wednesday 27th na district citũ igakorwo kũu matũũra-inĩ district-inĩ na ahunjia magakorwo maheanĩtwo thĩinĩ wa district. Koguo thĩinĩ wa district andũ nĩ mathi maharĩria mũhunjia wao except Canaan kũrĩa kũheanĩtwo Reverend Saith na Ebenezer kũrĩa kũheanĩtwo Evangelist. Cukuru witũ wa Shakaina no ũrathiĩ na mbere wega no nĩ tũramenyithio atĩ interview no ithiaga na mbere cia kuoya ciana njerũ kuma pre-group nginya grade 9 na yo BOM no ĩrathiĩ na mbere na mwako nĩ maraka irathi ingĩ ithatũ nĩ ũndũ wa accommodate kana nĩ ũndũ wa ciana cia grade 9 na grade 8 na grade the three classes grade 8 grade 9 na grade 7.
Nĩ tũrĩ na atongoria arĩa othe macagũrĩtwo thĩinĩ wa mwaka wa 2024-2025 nao kũrĩ semina ĩharĩrĩirio nĩ ũndũ wao, na semina ĩno nĩ ya mũthenya wa Friday kiumia gĩkĩ tũkũroka Friday kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Koguo arĩa macagũrĩtwo marĩ atongoria nĩ purpose kana twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũka mũthenya ũcio. Naguo kũingĩrio wĩra gũgakorwo kwĩ 1st December mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa service ya kerĩ. Nĩ tũrĩ na tea graduation ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 6 mweri wa December. Nĩ tũrĩ na gĩkundi kĩa andũ 6 arĩa marĩkĩtie gũthoma advanced diploma course na makarĩkia gũthoma mabuku 17 na nĩ party acio makated graduation kũrĩa Presbyterian University of East Africa. Nĩ tũrĩ na gĩkundi kĩngĩ gĩa ciana citũ Teen TE, onao nĩ maharĩirio graduation yao, nĩ makoretwo magĩthoma magathoma mabuku 5. Acio ciana citũ cia kuma mĩaka 12 nginya 16 na they are well versed in the Christian knowledge, marĩkĩtie gũthoma 5 books. Nao nĩ maharĩirio graduation yao ĩrĩa ĩgakorwo 1st of December na nĩ during the first service. Na ciana icio marĩtwo nĩ tũhetwo nĩ Grace Kamau, Lindsay Centra, Jackson Gatia, Chris Kariuki, Precious Wairimu, Joy Wanjiru, Kimathi Mutegi, Peterson Ndungu na Tabitha Kamau. Icio nĩo marĩkĩtie mabuku macio 5. Let's appreciate those young children. Ngai atũkinyanĩrĩre maka graduate mũthenya ũcio 1st of December. Na okorwo wĩna mwana wĩna between 12 to 16 years, kĩama gitũ gĩa Christian Education no kĩraharĩrĩria ona ũmanjĩrĩrie gũthoma mũthenya ũcio acio makĩgraduate, nao nĩ gũkaraunchwo ngurubu ĩngĩ ĩrĩa nao magakorwo magĩthoma. Koguo kwa mũciari na wĩna a teenager between 12 to 16 years no wega ũmũregister na kĩama kĩu gĩa Christian Education nĩgetha manjĩrĩrie gũthoma, na ibuku nĩ ciringi 400. Nĩ kũrĩ na program iharĩirie ya crash program na ĩkanjĩrĩria rũciũ 25th November nginya tarĩki 3 December. Koguo okorwo wĩ na mwana kana mona mũndũ mũgima 11 years and above for a girl child na 12 years and above for a boy child, na ndarĩ atuĩka confirm, ndarĩ atuĩka nĩ igĩrĩirwo moko, no rĩngĩ no gũbatithio kĩrathi kĩu gĩthondeketwo nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũcio. Koguo nĩ wega program ĩyo ĩkanjĩrĩria rũciũ na our evangelist ekuo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Koguo nĩ wega kũregister na evangelist, ũngĩaga kũregister na evangelist register na elder nĩgetha marĩtwa macio macokanĩrĩrio nĩgetha tũhote kũmenya nĩ ũndũ wa other logistic. Na kuo nĩ kũrĩ o kĩrathi kĩngĩ kĩa ũbatithanio, nĩ ciana iria citũ cihetũkĩtie mĩaka ya gũbatithio, mwana ekũhĩtũkia mĩaka 5 rĩu ndoka ũbatithio nĩ atũmagwo athiĩ kĩrathi nĩgetha yugĩre kĩrathi. Koguo mwana wothe wĩ between 6 years na 11 years na nĩ ahĩtũkĩrĩirwo nĩ ũhoro ũcio wa ũbatithanio, kĩrathi nĩ gĩkĩharĩrĩirio, no kũregister nĩgetha parish evangelist ahote gũthondeka kĩrathi kĩu. Nĩ tũrĩ na district ĩgwĩtwo Shalom, Elder Florence nĩ anjĩtie leave na district ĩyo ĩrĩrĩithagio nĩ Elder Alice Diane rĩrĩa Elder Florence yegũkorwo leave. Koguo Shalom district mũtitigĩtwo ũguo, mũkĩrĩ ona mũndũ ũngĩ ũkũmũrĩithia, elder ũngĩ ũkũhota kũmũrĩithia. Nĩ tũrĩ na family 3 iracakaya ciũrĩirwo nĩ andũ ao. Nĩ tũrĩ na family ya kuma kũrĩa Ebenezer district ya Mr. na Mrs. Jane Mushiri, nĩ tũmenyithĩtio kũhurũka kwa mamu wao Janet Nyokabi Mbugua. Nĩ tũcoke tũkamenyithio mũthenya wa mathiko nĩ Friday itũra rĩgwĩtwo Kambara, na Kambara ya hakuhĩ kũrĩa PCA Kambui. So mũthenya wa mathiko nĩ Friday na service igakorwo kũu PCA Kambui. Koguo tũthiĩ na mbere kũhoya na family ĩyo, na nĩ tũramenyithio matirĩ kuo, koguo mũthĩ tũtihota gũthiĩ kũmahoya, nĩ mathiĩte o kũu itũra-inĩ rĩu rĩa Kambara nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria mũthenya ũcio. Family ĩyo ĩngĩ nĩ ya kuma Goshen district ya Beatrice Wambui Kariuki, tũkamenyithio mamu wao nake nĩ etĩtwo nĩ mwathani Jemima Muthoni Kariuki, na tũkamenyithio mũthenya wa mathiko nĩ Tuesday kũrĩa Gatũndũ South
kundu gugwitwo Gitwe kia Jumta, na umuthi ni kuharirio fellowship thaa 10 o kuu gwake mucii. Koguo members nitukumuria tunyitanire guthie kuo, na nitukuria members a Bethsaida, a Zion na Bethlehem district icio tondu nicio ikuhiriirie Goshen, tuthie tunyitanire kuu. Ona members ya rege matira district icio mafiru free guthie kuo nietha tunyitanire nacio mararira. Kuma El Shaddai na kuo ni turi na family ya Deacon Elizabeth Kinyanjui, tukamenyithio mamu wao nake ni ahurukitio ni Mwathani Mary wa Irimu, na mathiko ni muthenya wa Friday kuria PCA service ya mathiko igakirwo PCA Ng'enda. Service ya mathiko igakorwo muthenya wa Friday na igakirwo PCA Ng'enda, na mwiri wi kuria KU Mochari Thika Road. Ni kuharirio fellowship muthenya wa umuthi thaa 10 kuu kwa Deacon Elizabeth Kinyanjui. Tukoria district ire ikuhiriirie El Shaddai neo Bethel, Canaan na Shalom. No tunyitanire thiini wa mahoya macio, na ona members ya matari district icio no wega guthie kuo tondu riu tutigikoragwo na fellowship cia Sunday. Kugo mafiru free no tuthie kuo tugerie kunyitirira family icio. Ni turi na ngatho icoketio kuma kuria Birishiba ni family ya Wanyaga, na ni macoketie ngatho na njira ya kadi, magacokia ngatho ni inyu kumanyitirira na indo cianyu na mahoya ona gukorwo muri kuo. Makauga Ngai wa muoyo murathime, na ni makenire ni undu wanyu, ni undu wa ni mwarehire a great comfort, na ni maheanite kiheo kia 5,000. Nitwacokia ngatho na kuri family iyo, ona ni kuririkana gucokia ngatho. Ni turi na atongoria aria macaguritwo, ni tuthomaga o ta mutugo, na tuthomaga tukiuga okorwo he mundu wina kigiria angigiria na arute kihoto ni akiumbure kamwira muthenya uria wa kuingirio wira ukinyite. Ni turi na deacons aito kuma Reri district, twina Milka Chege, Helen Ng'ang'a, Tashisho Munene na Faith Njuguna. Birishiba district ni turi na Zakaria Karaja na Magdalene Gitau na Gladys Mugweru. El Shaddai district ni turi na Elizabeth Kinyanjui, Jacqueline Mutiga na Grace Mugweru. Riverside district ni turi na Anne Kinyanjui, Maureen Githiora, Veronica Maina na Grace Masharia. Goshen ni turi na Margaret Jerry, Pauline Mwangi na Stephen Kafiru. Shalom ni turi na Eda Wajiro Ndung'u, Anne Mwihaki na Grace Wabui. Bethlehem ni turi na Mary Njuguna, Naomi Kania, Anne Jude Mwagi na Anne Wambui Shege. Berea district ni turi na Jane Wagatebu, Rogers Mwaniki na Jane wa Maida. Ebenezer district ni turi na Martin Wainaina, Rusa Wahome, Evelyn Mushira na Karebu Jeru. Bethsaida district ni turi na Daniel Karemi, Nancy Wabui na Pauline Wabui Kihara. Canaan district ni turi na Stephen Mahianyo, Phyllis Wabui, Winnie Nyabura, na Bethel district ni turi na Boniface Mwaura, Florence Ndung'u, Lydia Raria. Zion district ni turi na Alice Wajiko, Grace Karugi na Monica Wabui. Bethel district ni turi na Helen Ng'ang'a, Esther Muita, Florence Muigai na Samuel Degwa. Tumaini district ni turi na Lilian Gikurumi, Margaret Kahio na Edith Ng'ang'a. So acio nio atongoria a district mei gituro-ini kia deacons. Na watongoria ikundi cito at parish groups. PCMF chairperson ni Anthony Kamura Githu, Vice Peter Mugai, Secretary Martin Mugabi, Secretary Stephen Mukoma, Treasurer Amos Kiarie, Vice Treasurer Stephen Mahianyi. Women's Guild Chair ni Mary Njuguna, Vice Chair ni Naomi Thande, Secretary Milka Chege, Vice Secretary Mother Duta, Treasurer Agnes Kirufi. Youth ni Chairperson ni Catherine Wambui, Vice Chair ni John Mwangi, Secretary Ryan Mugambi, Vice Secretary Lynn Sharon, Treasurer Edgar Kariuki. JPRC Chair ni Mary Jenga, Vice Chair Rachel Mudhoni, Secretary Mudhoni Dhuo,
Vice Secretary Evelyn Wairimu, Treasurer Charles Gathogo. Boys and Girls Brigade, Chair Rahab Mugabi, Vice Chair Bernard Maina Juguna, Secretary Ruth Jerry, Vice Secretary Britton Kenodia, Treasurer Aris Wanjiko, Boys and Captain Jimruz Kidura, Girls Captain Karen Wanja. Church School Chair Solomon Muigai, Vice Chair Anthony Kirufi, Secretary Anjeri, Vice Secretary Esther Wanjeri, Treasurer Christine Habera, Organizing Secretary Rosemary Waweru. Praise in Worship Chair Rogers Moneki, Vice Chair Ruse Kiarie, Secretary Esther Kamande, Vice Secretary Anthony Muturi Dongo, Treasurer Masi Kamau. Christian Education Chair ni Margaret Mushiri, Vice Chair Juliet Mugai, Secretary Jacqueline Mutiga, Vice Secretary Joyce Kagonda, Treasurer Rusi Kenodia. Health Board Chairperson Joachim Getau, Vice Agnes Kamunya, Secretary Lilian Gikurumi, Vice Secretary Faith Mudoni, Treasurer Shifra Joki. Proposed choir officials Chair Anne Kenyajui, Vice Catherine Geta, Secretary Rachel Kamau, Vice Secretary Nancy Jagi, Treasurer Tabitha Wahio. EVC team Chair Monica Juguna, Vice Chair Eliud Dongo, Secretary Rhoda Mugai, Vice Secretary Winnie Waithera, Treasurer Jacinta Waithera. Na official CBM ina Hana Wabui Mwangi, na Secretary na Session Clerk, na Chairperson ina Finance Chair. Patrons Aikudi Netoo, TE na Sako, TE ni Elder Paul Kiuna, Sako ni Paul Kiuna, Shakaina ni Session Clerk, PSC Project Steering Committee ni Parish Treasurer, Youth ni Elder George Kariuki, Church School Elder Charles Jogona, Choir Elder Agnes Degwa, Praise in Worship Team Elder Catherine Mwangi, EVC Elder Kamau John, Health Board Elder Miriam Kamau, JPRC Elder Aris Dani, Education Elder Timothy Kanywa, PCMF Elder John Degwa, Boys and Girls Brigade Elder Chege Edward, Women's Guild Elder Ruse Wajohi, na Ushering Elder Catherine Mwangi. Na official ya session Corona Session Clerk Elder Mugambi Samuel, Treasurer Elder James Wadimi Kariuki, Peering Elder John Degwa, na Finance Chair Elder Lucy Wanjohi. Macio ni mutuma namo Ngai wa mwe murathime. Asanteni. Asante sana. Tumuhorere iruhe wega. Thank you muno our session clerk. Wira munene na muingi watwira macio mothe ni maitu ngia tuteithie kuhingia tuhoe muno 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 mara magi ni kuhoerwo na magwiko mekwo ni ithui hau hangi tuguthie tucokie ngatho na iho iria Ngai atuhete na tugutongorio ni Elder Kamau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ hĩndĩ na nĩ wega kũgoca Ngai na indo iria Ngai atuhete. Ndũĩ mũreterera njuge na niĩ ndikũmwĩra, ndamwĩrire ndiĩmwĩraga. Mwamenya nĩ twakinya mũgeka ũrĩa mwagĩrĩire. Kairia mokĩte ndĩrenda kuga ũũ. Wĩ hau na nĩ ũriganagĩrwo, niĩ nyendaga gũikara ngĩmũririkanagia, njĩraga kaingĩ ndeto cia Ngai cia muoyo. Rĩngĩ wĩciragia nĩ tũkũĩ na tũtikũĩ ithuĩ. Tondũ nĩ wokire na ũgĩtuĩka wa kanitha wa Mũkũyũ ũgĩikara thĩ, ndũrĩ wa identify na district. Ndũĩkaine wĩ ũ, no nĩ ũthomaga na ũgeka atĩa, na ũkainũka. Kwĩ hĩndĩ ya itherũ na ya kahĩndĩ gwĩka atĩa, merũka. Na mbarĩ ya ngeka makorirwo matarĩ meka atĩa, meka. Njugaga no ngũthiĩ no nguga kũhana kũhonoka. Rĩu rĩrĩa ũrĩkĩhĩmbanĩrio kaĩ nĩ ũrĩrigwo rĩrora na kwĩ ũrĩambĩrĩria haĩ. Nĩ wega kũũka no koiga nĩ ndokire gũkũ kwanyu na no nyende gũkorwo ndĩ wanyu kana nĩ ndĩthomaga na inyuĩ gwa kahinda gaka. Nĩ wega kuga ũguo. Njugaga ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ maikaraga ũguo na rĩu wacoka ũkagĩa maũndũ maritũ ũkarigagwo mũkũmwambĩrĩria ha.
wageria kumugarura akaga namba, wageria kumugarura ungi akaga namba. Ni mokire no wega kumenya uguo. Undu ucio ungi ngwenda kurikia naguo, ni ndona no marebanga, ni ati ni hega hau atumia merwo uhoro wa guild na ciana icio cierwo muheane. Rekei ndimwire ona itegutenderia mwi guku ciana icio cietereirwo haria nja ni anyui a bangi na endia mira magekirio maundu mariku. Riu wakienda waku kurekereria werekere ndigukiria hau. Na ndiroiga uguo tondu ndina uira ucio. Riria muona ndacamoka uguo na ngicanga uguo, he maingi ndionagira na guku nja na ngeretie kumaingata amwe ni maremete. Riu marameterera na haria nja na ngwiciria amwe anyu na makiona andu marahang'ina hau uguo makarigao niki mareka to matiragithie kanitha na matiroima kanitha na matiraingira kanitha. Riu gukihana uguo no wega kumwiraga uguo tondu niguo kwagirire kwirwo. Icio ni maundu mutangirwo haha, no ni wega menyaga uguo niguo kuri ati ni metereirwo ku. Rekei twambiririe kuheana indo citu. Ndioi hena mass ministry ni ndaheo mukwaya umwe ni ekurugama na kiondo kia kiria rugama mwena uria ni undu wa family icio itigitwo. Coka mwena uyu acaci me kuria iguru, acaci aria me kuria iguru no ngo gutikubangitwo. Turaugire kabangagwo acaci kuria iguru ni undu wa ciondo iria tukirikia cikuruke guku thi. Na ni wega kumenyaga hau ni tukwaria thutha ndikuga uguo ngwenda kuga, no ni wega kumenyaga ati kuria iguru ni kubati gwakorwo acaci me maitho ni tondu wa guikara kuo, tondu guku tuka tutukanite andu a mithemba ndigutenderia. Rekei twambiririe mwena uyu turehe indo citu. Na aria mena gicunji gia 10 thutha wa kiria ni mekurugama thutha wa andu aya uguo maharagiririe waya.
nĩ wega nĩ tũthiĩte wega, rekei tũrũgame onongorwo arĩa nĩ twetereire maikũrũke gũkũ thĩ, na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 no moke thutha waya nĩguo tũhoe hamwe nao. Ũrĩa mena gĩcunjĩ no moke, onongorwo nĩ ũrutĩte na M-Pesa nĩ tugaga ũke nĩguo tũhoe hamwe nawe. Ogo kona cio ha, okay, sawa. Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani, nĩ tũragũtĩĩa na tũgagũkumia tondũ ũrĩa ũtwendete na watũma Mwathani tũke nyũmba-inĩ yaku. Oguo twĩrĩte Mwathani, nĩ kũrĩ mahingĩti ũrĩa ugĩte nyũmba yaku Mwathani tũtikanoke moko matheri, na rĩu hena indo iria Mwathani ũtũhete tũteithũranĩte na iria Mwathani ũratũhete nyingĩ tũthũkũmĩte Mwathani, ona ingĩ Mwathani tũrute mĩgũnda-inĩ itũ tũke tũkũrehere nyũmba-inĩ yaku. Nĩcio ici Ngai twacineana ũcirathime na ũtũrathimĩre iria Mwathani twahũrania na ici Ngai, na nĩguo Mwathani ituĩke ũteithio kũrĩ mĩtũrĩre itũ. Hena arĩa mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, arĩa ũmenyithĩtie atĩ Mwathani nyũmba-inĩ yaku no kuo mũthithũ ũrĩa mwega ũngĩiga, na nĩguo Baba meonagĩre wega na riri waku. Ĩtĩkĩra Jesũ kũmarathima, wĩtĩkĩre kũmonekanĩra njĩra-inĩ ciao, mawĩra-inĩ mao Mwathani, wĩtĩkĩre kũmarathima. Na warĩa Mwathani maracokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ manene ũmekĩire, ũngĩromokĩra na njĩra ya magegania Mwathani, meonere ũtugi waku na irathimo ciaku igĩ igũrũ rĩao, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũheani. Ndũkanatũme Mwathani moke oro ũguo Baba, mokage na kĩndũ, nĩ tondũ nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ kuo irathimo ciaku ikoragwo. Kwĩ matarĩ na matoĩ bata ona wa kũruta indo icio Ngai, na nĩ twamahoera onao Mwathani, wĩtĩkĩre kũmamenyithia na gũtũma Mwathani moke, na nĩguo Baba marute wĩra waku, na nĩguo thiĩ na mbere nayo injiri Mwathani ĩkinyĩre andũ othe o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen. Thengio enda Kamau nĩ gũtwarithia wega mũno kahinda kau ga gũcokeria Ngai witũ ngatho na iheo iria tũgũkuĩte. Tũgũkira ki nĩ tũgũkira ki nĩgetha tũthomerwo mathoma maitũ merĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Isaia 45:1-5 na mũthomi nĩ Nelson Mwangi. Bwana asifiwe. Isaia 45:1-5. Twambie ĩmwe nginya ithano. Ngai twambĩrĩria korwo nĩ muonete. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta, na nĩwe Kuruso, owe ũrĩa niĩ nyitĩte guoko gwake, nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Niĩ nĩ niĩ kuohora ngohora ndoho njohero-inĩ cia athamaki, nĩgetha mamũhingũragĩre mĩrango mbere yake, na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Niĩ nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku, nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩngakũaraganithia wega, onayo mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ, onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Na ningĩ
Nĩngakũhe indo cia bata iria ihaĩtwo nduma-inĩ ona ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩyo, nĩgetha ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ũrĩa ũgwĩtĩte agĩkũgwetaga rĩĩtwa, nĩgũkorwo agwĩtĩte ngĩkũgwetaga rĩĩtwa nĩ ũndũ wa Jakubu ndungata yakwa, ona Isiraeli mũndũ wakwa ũrĩa mũthure, ona ngagũtua rĩĩtwa rĩ igweta ona harĩa ũtanjũĩ. 5 nĩyo ya kũrĩkia. Niĩ nĩ niĩ Jehova, ona gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Thengia o niĩ rĩ, hatirĩ Ngai ũngĩ. Niĩ nĩ niĩ ngakuoha ndoho ona harĩa ũtanjũĩ. Ngai arathime ciugo ciake. Njĩtagwo Nelson Mwangi. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Mathayo Mathayo 13 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 12. Niĩ tũgũthoma hamwe na inyuĩ. Njĩtagwo Rose Muthira, na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Kai tũthome. Mũthenya ũcio Jesũ nĩoimire nyũmba, agĩthiĩ agĩikara thĩ hakuhĩ na iria, na kĩrĩndĩ kĩingĩ ma gĩkĩmũnganĩra. Agĩkĩhaica merikabu agĩikara thĩ ho, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Nake akĩmarĩria mohoro maingĩ na ngerekano, akĩmera atĩrĩ, mũhuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ, na rĩrĩa ahuraga, mbeũ imwe ikĩgwa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, na nyoni igĩthiĩ igĩcirĩa, na ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ ikĩaga tĩri mũingĩ ho, nacio ikĩmera o narua, nĩgũkorwo hatiarĩ tĩri mũriku. Na riũa rĩara ikĩhĩa, na tondũ itiarĩ na mĩri ikĩũma. Na ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩkĩithararia. O na ingĩ ikĩgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, igĩciara, ĩmwe maita 100, na ĩmwe 60, na ĩmwe 30. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩakĩigue. Na arutwo ake magĩũka kũrĩ we, makĩmũũria atĩrĩ, waragia nao na ngerekano nĩkĩ? Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmenya maũndũ marĩa ma hitho ma ũthamaki wa igũrũ, no matiĩtĩkĩrĩtio. Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa wĩna indo nĩwe ũkaheo na akĩrĩrĩrio, na ũrĩa ũtarĩ na indo nĩagatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Amen, amen. Tũhũrĩre athomi acio rũhĩ na tũrũgame na igũrũ, nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ na rwĩmbo gĩkũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi, rũtirĩ nyĩmbo-inĩ citũ. Ũnjĩtĩte Mwathi, ũkatĩra ndige mothe mathĩ, ndĩkuĩre mũtharaba wakwa, ngume thutha na nĩngona muoyo. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ watoririe.
gutoria nĩnjũĩ nĩ gutoria nĩ kũmenya kĩrĩa ũnjĩtĩire kũgĩa hinya ngoro ĩkomĩrĩria na makoria rĩ hinya nĩ ugĩte ya thahabu nĩyoka njĩkĩra nĩ gũtoria nĩnjũĩ nĩ gũtoria o ta ũrĩa Jesũ atũririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩ gũtoria nĩnjũĩ nĩ gũtoria. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio mĩaraho ĩno Mwathani, nĩtwakwambararia nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. We nĩwe wombire thĩ na igũrũ na ũndũ wa kuuga reke kũgĩe. Nĩkĩo Mwathani tuoka haha o metha-inĩ yaku Jehova, na nĩguo twenyũrĩre mũgate Mwathani, na nĩguo Baba karumbeta kahuho gatikana tũtuenda, na nĩguo Mwathani tũgekĩrwo thũmbĩ ya thahabu, na nĩguo Mwathani tũkagerera bara-inĩ cia thahabu, nĩguo Mwathani tũkeyonera maũndũ matarĩ monwo. Mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tuoka mbere yaku Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrehire. Nĩtũmenyaga kũrĩa guothe ũthiaga Shaitani anoima andũ aku thutha, na rĩu mĩaraho ĩno nĩtuoya hinya na wathani, nĩtwera Shaitani ndarĩ na kamweke, nĩtwamũhũrũra madaraka, nĩtwambararia hinya wa igũrũ, nĩtwakũhoya Mwathani ũcere gĩikaro gĩkĩ, Roho wa Ngai ũcere gĩikaro gĩkĩ, Roho wa Ngai warie na maroho maitũ, Roho wa Ngai chukua ushukani. Hatuwezi bila wewe Jehova, hatuwezi elewa neno lako bila wewe Jehova. Chukua ushukani Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Mwathani tũtherie mehia, tũtherie andũ wothe ũngĩgiria kiugo gĩaku kĩingĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ, twakĩaria hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesũ, tũthambie rĩu Mwathani na thakame ĩtagĩaga gĩko ya theria. Nĩtwagũcokeria ngatho, na rĩu nĩtwanyita mĩgwate maroho mothe, mahinya mothe moka kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ, Roho wa kũhũthia, Roho wa kuga nĩ ndaiguĩte, Roho wothe ũrĩtwa rĩrĩa ũreĩta, nĩtwakũhũrũra madaraka ũrĩ rungu rwa magũrũ maitũ, nake Roho wa Ngai orotawala gĩikaro gĩkĩ, na nĩguo tume tũrĩ andũ acenjia nĩ Ngai. Nĩtwagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai tondũ wĩ Ngai mũnene, aria na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũhoya na twacokia ngatho. Tũthiĩte na mbere na kũrũgama. Njĩtagwo Monica Njeri wa Njũgũna, ndĩ wa district ya Birishiba, ndĩrĩ rungu rwa Elder Kamau, na nĩngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha gũtũhe ithuĩ ta EVC na kwĩ mchungaji, ona nĩ tondũ wa kũheo pulpit. I still feel humbled because it is by the grace of God. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Nĩtũcoketie ngatho mũno na Ngai arogocwo nĩ tondũ wa kamweke gaka. Kiugo kĩrĩa tũrathiĩ kũigua tũkĩiguaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ handũ hageni. Ngĩthiĩ bũrũri mũgeni wandĩkagĩrwo ka message, Ngai nĩ egũthiĩ mbere yaku akĩaraganagia tũrĩma, akiuna Ngai hingo cia igera, na akĩrutaga mĩgwete ĩrĩa ĩkuo. Kiugo kĩu nĩho gĩũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa mwana arathiĩ gũthoma kiwango kĩu kĩngĩ, tũgũtũmagĩra ka message kau. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ bũrũri ũngĩ, tũmũtũmagĩra ka message kau. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrahoete aheo biacara ĩngĩ, tũmũtũmagĩra message ĩyo. Bwana asifiwe. Tũkĩambĩrĩria mwaka, we also encourage ourselves. Nĩ ndĩyũmagĩrĩria, ona we wĩyũmagĩrĩria ũkiugaga Ngai akiuga nĩ egũthiĩ mbere yakwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mweri 18 wa ĩrĩ, Mwathani nĩ atũhete kiugo na ndoigire, ona rĩu no njiguaga ũndũ ũcio ũrĩa bana ngiuga the original me, ũrĩa Ngai endaga niĩ njikare, na noguo Mwathani arenda gũtũtwarithia na mbere, tondũ twatigia matukũ manini mwaka wa 2024 thire, na nĩ kũrĩ mũndũ werĩirwo kĩndũ nĩ Ngai na ndarĩ akĩyonera. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twarutire ũhoro wa thimũ ĩno ya enlargement, na nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wa enlargwo. The Lord is still here. Praise the Lord. Na Ngai no arĩ na mũbango mwega
wega na Ngai no arenda gutwaramia na Ngai no arenda gutwaraganiria tore mara tutigarite mweri uyu utigarite wa December na thikũ nini cia November. Bwana asifiwe. Na soria maitho rutetwo bũrũri-inĩ nĩ wege wa Ngai ũrutĩte wĩra nĩ wega arata akwa nĩ hinya wa mahinya nĩ ũũgĩ wa maũgĩ njiyũraga njoya arĩimeho mũgate ũrĩho mũkwenyũrĩrwo mũwenyũrinĩrwo na hithonia muoyo aiganyu mahike itũra rĩerũ nĩ wega arata akwa hinya wa mahinya na ũũgĩ wa maũgĩ njiyũraga njoya rĩimeho haha nĩ haũgĩ muona hendo hio rũĩ rwaru ĩroikia nĩ thũ yanyu ĩtakenagio nĩ ũgacĩru ũyũ naguo nĩ wega arata akwa nĩ hinya wa mahinya na ũũgĩ wa maũgĩ njihũraga njoya rĩimeho. Amen. Tukae chini. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kariũa goka andũ nĩ macũngaga no ũmũthĩ tũtigũcũnga. Bwana asifiwe. Tondũ Mwathani hena ciĩranĩro akoretwo atwĩrĩire kuma rĩrĩa twarũgire mwaka no ũmũthĩ nĩ mweri 24 twatigia thikũ ithathatũ tũrĩkie November coke tũtigie thikũ 21 tũke tũrũge rĩngĩ na nowe wokire haha na tũkĩrĩrwo no kĩra Ngai wanjĩkĩra no gĩtara maũndũ maingĩ mũno mbere ya Ngai na ithuĩ tũgĩkwandĩkĩra ka message atĩ kurusu nĩ etirwo nĩ Mwathani na Ngai akĩaria wega ũhoro wa kurusu akĩmwĩra we njitĩrĩirie maguta. Mwathani arogocwo wenyitĩte guoko gwaku kwa ũrĩo agĩkĩra kurusu ũguo na gĩthũngũ tũmwĩtaga Cyrus. Bwana asifiwe. Na ithuĩ mĩaraho ĩno nĩ ithuĩ Mwathani arenda kwarĩria ũguo tondũ kurusu ndarĩ wa mwena wa ũrĩa wa ũthamaki no Ngai nĩonete atĩ nĩ akũruta ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo wa Babylon na matware bũrũri wa kĩĩranĩro na mathiĩ makĩre Ngai wao na mathiĩ matungatĩre Ngai wao. Koguo onawe wĩ haha mwakororete gũthira na ndũrĩ ũroka haha onawe wĩ kurusu wa mũthĩ wĩra ameni. Aingĩra ka ameni kanenanene wĩra ameni tondũ Ngai nĩ agũkũnyita na nĩ akũnyitĩte guoko gwaku kwa ũrĩo ũguo nĩguo Ngai aroiga na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Mwathani arogocwo twathomerwo kiugo kĩu na nĩkĩoiga wega atĩ Mwathani nĩ egũthiĩ ohore kuohora ngohora ndoho njohere cia ũthamaki. Kiugo gĩa gĩthũngũ gĩkoiga atĩrĩrĩ he will break the gates of bronze. Mwathani arogocwo. Bronze nĩ cuma nyũmũ mũno na nĩyo twetaga na gĩcango. Cuma ĩyo yetagwo gĩcango nĩkĩo ũmũ nĩ cuma nyũmũ ti cuma nini na ngenda gwĩciria atĩ kurusu akĩrwo ciugo ici nĩ Ngai na akĩrĩrwo nĩ Ngai ũguo nĩ tondũ Ngai nĩonete ena wĩra mwega mũno ekũruta na kurusu. Bwana asifiwe. Ingĩrwo nĩ mũndũ atĩ nĩ ekũraga cuma ĩno atĩ niĩ hĩtũke it is not possible. Praise the Lord. No ũndũ ũrĩa Ngai witũ oiga nĩ wĩkĩkaga ona ũngĩoneka ta ũritũhire atĩa ona ũngĩoneka ta ũtangĩhotekeka gũkũ kũrĩ Ngai nĩ ũhotekaga. Bwana asifiwe. Naguo ũhotekaga kũrĩ arĩkũ o arĩa metĩkĩtie. Bwana asifiwe. Meaning nĩ tũkoretwo tũgĩũka nyũmba ya Ngai kuma Januari no mũthĩ twacokera message ĩbatiĩ yakorirwo twĩranire Januari no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩerũ o rũcinĩ. Mwathani arogocwo ona mĩaraho ĩno kiugo kĩa Ngai no kĩerũ. Koguo hena kĩndũ Ngai arona atwĩrĩire na tũtithingatĩte ũhoro ũcio na nĩkĩo Mwathani aratũririkania ũmũthĩ. Mwathani erire kurusu atĩrĩ ngũkwaraganĩria tũrĩma gĩthũngũ kiugĩte wega I will level the mountains. Ngeciria ũhoro wa kĩrĩma kĩnene mũno kĩrĩa tũĩ ta ithuĩ andũ a gũkũ kĩrĩma kĩrĩa kĩnene mũno tũĩ nĩ Mount Kenya na maitũ na matikĩũĩ nĩ kũigua tũiguaga. Kĩrĩma kĩu kĩa Mount Kenya kĩkaga atĩa ndũngĩona mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩma nĩguo kana tiguo ũtangĩrwo nĩ andũ kũhana atĩa ndũngĩona ũtangĩthiũrũrũka kĩrĩma wone ũrĩa kũhiana
Bwana asifiwe. Nĩ irema cigana cie mũtũrĩre-inĩ witũ kuma Januari. Nĩ irema cigana cikoretwo mũtũrĩre-inĩ witũ kuma rĩrĩa twaciarirwo. Nĩ irema cigana even from our generations. Ona family-inĩ citũ nĩ irema cigana tũkoretwo nacio. Na Mwathani akona no wega acokere ciugo ici atwĩre atĩrĩrĩ, it is never late. Praise the Lord. Ona tũtirĩ acerere. Mwathani arogocwo. Ndĩna mĩaka igana, wĩna mĩaka igana, it is possible with our God. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, nĩngũkwaharaganĩria tũthũngũri tũu, tũrĩma tũu tũroneka twĩ tũnini, orona kĩu kĩnene, Ngai witũ ndangĩremwo. Bwana asifiwe. Gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria kuga atĩ ciugo ici twĩranaga rĩrĩa tũrathiĩ handũ herũ, kana tũraingĩra thikũ njerũ, kana tũraingĩra mwaka mwerũ, nĩ gũkorwo atĩrĩ, amwe itũ nĩ twereirwo ũguo nĩ Ngai. Ona agĩtwĩra nĩ egũtwararamĩria hama cia kũrĩa tũraikara. Ona agĩtwĩra Mwathani ndangĩararamia na tũtige tũtarĩ, nĩ egũtũhe kĩrĩa tũtarĩ. But it was not so. It did not happen. What happened? Ngai anjirie kũinainia kĩrĩma hanini ũguo, tũkĩ give up. Bwana asifiwe. Na koguo tũtiroka kuga rĩu nĩ kĩrĩma kĩreherio, nĩ gwĩrũhia tũrerũhia, na nĩ twahunjĩirio mũno haha mũthenya wa Sunday ũhoro wa kũhoya Ngai. Mwathani arogocwo na Mwathani arathime mwanake ũcio Kennedy. Mwathani amũrathime. Bwana asifiwe. Ngai ainainirie kĩrĩma hanini, kahiga kanjia kũgwa ka mbere, tũgĩũkĩra tũkiuga rĩu ona irĩma ciakwa nĩ ciaragana. But rĩu warora kuma Januari nginya ũmũthĩ, ũrona kĩrĩma kĩrĩa kĩarĩ ho last year, kĩrĩma kĩu kĩrĩ oho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No tũkũgoca Ngai tondũ ũmũthĩ nĩ egũtwehereria. Bwana asifiwe. Ngai no egũtwaraganĩrio ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩ aratwerũhia ũhoro wa wĩtĩkio witũ. Bwana asifiwe sana. Kĩaina-inĩ ũguo gĩakinya ta nuthu, give up, ngĩtigana na ũhoro ũcio. Kĩaina-inĩ ũguo gĩakinya nuthu, ngĩtukania na andũ arĩa ndatiganĩte nao. Kĩrĩma kĩu kĩaina-inĩ ũguo gĩakinya nuthu, ngĩtiga gũcoka gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo na Ngai nĩ aratwarĩrio ũmũthĩ, na Ngai agĩtwaragĩrio ũmũthĩ. Hena maũndũ tũngĩenda kũrania. Hihi kũrĩ na mũndũ warũgamĩte nĩ tondũ wa kĩrĩma fulani mwaka ũcio ũngĩ 2023, na tũgĩũka tũkĩhoya haha 31st December 2023, na Ngai agĩkwehereria kĩrĩma kĩu. Hena mũndũ in the house of the Lord, Ngai witũ nĩ ekaga. Hena mũndũ wahoete nĩ ũndũ wa kĩrĩma kĩeherio na gĩkĩeherio. Oya guoko gwaku ngoro wĩ hau. Nĩ woete guoko? Oka. Ũcio nĩwe wa mbere. Mũne microphone ĩno. Oka nyina wa ithaka. Nyina ithaka. Na no kuga roiga nĩ kĩrĩkũ na nĩ kĩeherire na ndũratenderio ũhoro ũcio. Nyina ithaka oka. Nĩ tũrehererio irĩma. Bwana asifiwe. Nĩ tũrehererio. Harĩ ũndũ ndatrustaga Ngai, ndikũtinda ngĩdisclose, na Ngai nĩ eheririe kĩrĩma kĩu. Mwathani pigia Bwana makofi. Amirosi niwe wa mũico, acio angĩ nĩ makoya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũka Amirosi, no kuga ũcio oiga. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ndĩrakinda hanini gũka tondũ ndeto ingĩ citikĩarĩkaga, tondũ maũndũ mangĩ Ngai akagĩra mũndũ makorwo marĩ manene mũno, nginya andũ no matinde makwĩrorera mĩkwa ũrageragĩra macio na ũratorania. No nĩ ona ti kĩrĩma kĩmwe kana igĩrĩ Ngai aharũrũkĩtie, nĩ ndĩmuonete akĩharũrũkĩria irĩma. Pigia Bwana makofi. Haha nĩ haũngĩ mwana hendũhio, nĩ rwaikio nĩ thũ yanyu, ĩrĩ ta kenagio nĩ ũgacĩru ũyũ. Ta imagine kanitha ng'ima, na nĩguo tuokire tũkĩihũra gũkũ. You know I have the record ya andũ arĩa mokire ndarĩ njĩra hĩndĩ ĩyo. Ta makai kanitha ng'ima twehereirio andũ erĩ tu irĩma. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo Mwathani ona no wega gũcoka haha, na nĩguo haha tũgoka December tũmwĩre nĩ areheririe. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ. Bwana asifiwe. Nayo mĩgere ĩyo yarĩ kuo, ĩyo mĩgĩko ĩyo yarĩ kuo. Bwana asifiwe. Ngai aigĩte atĩrĩrĩ, I will break through the gates of bronze. Ona kĩrĩma kĩarĩ ho kĩnene, na nĩ wona kĩmwe nĩ kĩa nyina ithaka. Ona kĩrĩma tũingĩ mũno twa Amirosi, ona nĩ twehera. Amirosi nĩ akinya hau hangĩ. Kĩrĩma kĩehera, it is not the end of it. Na nĩ twagivire up ithuĩ andũ a Ngai. Tũkiuga nĩ ang'ania mekĩirwo, tũkiuga no ang'ania moigaga, matiugaga matekĩirwo. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ ekaga. Mwathani arogocwo. Wona twehererio tũthũngũri tũu tondũ nĩ arerũhia kĩrĩkanĩro ũmũthĩ, Ngai nĩ egũcoka
tũtinĩrie. Bwana asifiwe. Mihingo ĩyo yothe Ngai erĩte kurusu nĩ ekũmwehereria. Ona ithuĩ ihingo icio ciothe cia kĩgera cuma ĩyo nyũmũ ũguo Ngai nĩ akwehereria. Ona kĩrĩma nĩkĩo gĩkĩ nĩkĩehera. Nĩwona kĩrĩma nĩkĩehera. Agĩũka kurusu akora haha nĩho hena kĩhingo icio gĩa kĩgera. Agĩkora kĩgera haha atangĩhĩtũka. Akĩrwo nĩ Ngai nĩ egũtuangĩrwo, nĩ ekwanangĩrwo, breakthrough. Gĩakĩehera, kĩrĩma nĩ twehera, bronze nĩ yatinio. Netuoka haha mĩgĩko, bars of iron. Ngai aigĩte nĩ egũtuanga. He will cut through. Mũrango ũrĩa nĩ haumagĩrwo. No tũngĩenda andũ matikagere, no cuma tũkũrũgamia ũguo na ũguo andũ matige kũgera. Nĩguo kana tiguo? Ĩyo nĩyo mĩgĩko ĩrĩa Mwathani aroiga. Mĩrango-inĩ itũ nĩ yaingĩrirwo nĩ ngoma. Rĩrĩa twehereirio mĩhingo ici ciothe cia kĩgera, tũgĩkinya harĩa twarĩ tũingĩre kamũrango-inĩ, ngoma agĩtwĩkĩrĩra mĩgĩko ya kwaga gwĩtĩkia. Mĩgĩko ĩngĩ twĩraga gwitũ tũtihonokaga. Mĩgĩko ĩngĩ ya gũtwĩra bamĩrĩ citũ itikinyaga hau. Mĩgĩko ĩyo yothe Ngai aroiga nĩ ekweheria. Arĩa megwĩtĩkia moige ameni. Amen. Twehererio kĩrĩma. Nĩ twehererio kĩ? Ti mĩgĩko mbere. Bronze. Ihingo. Icio cia bronze. Bronze iretwo na kĩna Gĩkũyũ by the way. Gĩcango. Thengio Ngai akũrathime. Kĩrĩma kĩehera. Ihingo cia gĩcango ciehera. Mĩgĩko yehera. Mwathani agocwo. Agacoka akerwo hau hangĩ hathiĩte na mbere atĩ nĩ tũgũcoka rĩu tũingĩre indo iria ciothe citũ ciyĩtwo nĩ ngoma, the treasures icio ciothe citũ njega Ngai nĩ aratũcokeria, na nĩ kũrĩ arĩa megwĩtĩkia ũmũthĩ Ngai nĩ aratũcokeria, na nĩ ndetĩkia ndoiga ameni. Bwana asifiwe. Acoke aingĩre kũu nduma-inĩ, kĩrĩa gĩothe gitũ kĩiyĩtwo nĩ ngoma, na agakĩhithania nduma-inĩ. Ngai nĩ aratũcokeria ũmũthĩ. Na ũkĩona nĩ gathabarĩ-rĩ, wona kĩrĩma kĩehera, ũthiĩ gĩcango, ũthiĩ mĩgĩko, ũthiĩ kũu icio ciothe ihithĩtwo, ũthiĩ nduma-inĩ, nĩ gathabarĩ. Na andũ a Ngai no nginya tũkorwo rĩu tũ encouraged. We not start giving up. Nĩ tũgivĩte up kahinda kanene mũno. Kwani irathimo ici ciothe akĩrĩ citũ. Na nĩ ũramenya nĩ citũ, na nĩ ũramenya nĩ kũiywo ciyĩtwo. Twĩkĩrĩre Job 20 kamũhari ka 15. Ayubu 20 kamũhari ka 15 tũigue. Icio ciothe citũ ciyĩtwo. Nĩ tũranengerwo ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ndĩraigua ndĩna hinya tondũ ciakwa ndirĩinũka itarĩ nacio. And I said here at the altar, ciakwa ndirĩinũka, ciaku ndũketĩkĩre kũinũka. Wagĩtigĩra ũ, Saitani atagĩtarĩtwo wacio, akĩharũrũkirio. Na ithuĩ nĩ ithuĩ athuri a Jehova. Bwana asifiwe. Ayubu 20 verse 15. Twambie na kwĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ ũcio mũitĩrĩrie maguta, the anointed of the Lord. Ithuĩ na ithuĩ tũitĩrĩirio maguta, na nĩkĩo tũigaracũria maitho maitũ atĩ tũitĩrĩirio maguta nĩ Ngai. Na tondũ nĩ tũrauga ithuĩ tũtirenda gũtuĩka nda twakinya kwa Ngai tuona indo citũ ũrĩa ciarĩ. Ta thoma harĩa nani uge kũmeria nĩ ameretie ũtonga, no nginya acoke kũtahĩka. Ayubu indo ciake ciothe ciamerio nĩ ngoma. Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũnjĩkĩraga hinya na nĩ ũranjĩkĩra hinya atĩ kũmeria nĩ ameritio ũtonga wa Monica. Wĩgwetere hau ongorwo nĩ waigua ũtonga waku tomeretio. No ũtonga ti mbeca, no ũtonga ti ũgima wa mwĩrĩ. Ũtonga nĩ gũikara ta wega wa Ngai. Ũtonga nĩ gũikara rungu rwa kĩgunyĩ kĩa Ngai. Ũtonga nĩ gũikara ũrĩithĩtio nĩ Jehova. Kũmeria nĩ ameritie ũtonga, no nginya acoke kũtahĩka. Hallelujah, amen. Andũ arĩa mananyua iria, hena mũtumia ũngĩ ndĩreraga, mananyua iria marĩtahĩka, matahĩkaga iria makũmbũrio na maĩ kando. Nĩguo tũcokerie vasi ĩyo citũ. Uga ciakwa itiracenjanio. The original me must come back to me. Praise the Lord. The original me that God intended in that item that is swallowed. Kĩndũ kĩu ameritie nĩ aratahĩka. Mwathani arogocwo. Mũrungu nĩ kũhũrũra arĩhũrũra kũu thĩinĩ wa nda yake. Mwathani nĩ anjie gũkoroga nda ya mũcukani. Mwathani nĩ anjie gũkoroga nda ya mũcukani nĩ ũndũ wa indo cia Monica. Hallelujah. Mwathani nĩ anjie gũkoroga nda ya mũcukani
uga nĩ ũndũ wa indo ciaku wĩgweta rĩtwa ndũkoige ciakwa wĩgweta rĩtwa kai tuge rĩngĩ kũmeria ameretie ũtonga na no nginya acoke kũũtahĩka Mũrungu nĩ kũhũrũra arĩhũrũra kũu thĩinĩ wa nda yake Bwana asifiwe gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ arĩreka itahĩkwo na ciume cihĩngĩcanu gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ arĩreka itahĩkwo na ciume makũmbũri na maĩ nĩ ũrona mũndũ atahĩkĩte nyama nĩ kĩndũ gĩcong'i the original icio Ngai abangĩte nĩcio ciaku icio Ngai abangĩte nĩcio ciakwa icio Ngai abangĩte kũrĩ arĩa megwĩtĩkia in the house icio Ngai abangĩte kũrĩ arĩa maraigua arokoroga nda yake rĩu nda ya Saitani ĩronjia gũkorogwo na arotũma citahĩkwo na ciume ũrĩa Ngai atarĩte Bwana asifiwe ithuĩ nĩ twarega rĩngĩ tũrĩma twaraganĩtio rĩ icango cituangĩtwo rĩ mĩgĩko ĩkweherio rĩ indo citũ iria hithĩtwo nĩ twarega rĩngĩ nĩ tũtĩrĩte mũno kũmwarĩria kaingĩ tũtiĩre Ngai witũ atũrekererie indo ici citũ na indo ici nĩ citũ na nĩ twathiĩ kwa Ngai nĩ tũkamaka tondũ tũgakoraga harĩa indo iria Ngai atũigĩire Bwana asifiwe and it will not be possible for us to use them tondũ rĩu kũu gũkĩrĩ na indo njerũ no kuonagio tũkonagia iria nĩ iria ciarĩ ciaku Mwathani arogocwo twĩrwo atĩrĩrĩ hau kamũhari ka inya Ngai erĩra Kurusu maũndũ maya nĩ acokire akĩmwĩra atĩ niĩ nĩ ngũkũhe hinya I will strengthen you ona gũtuĩka ndũnjũĩ nĩ ngũkũhe rĩtwa rĩega a name of honor ona gũtuĩka ndũnjũĩ Bwana asifiwe nĩ andũ aigana haha tũtoĩ Ngai and do you know tũtiũĩ Ngai angĩkorwo indo citũ no hingĩrĩrie tũtiũĩ Ngai Bwana asifiwe mwandĩki wa Thaburi 137 akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndarega koinera ngombo ciakwa nĩ ndarega koina ndĩ ngombo nĩ ndarega koina ndĩ muohe rĩngĩ no nginya tũngĩkinya handũ tũkorwo na marakara marĩa ma kĩroho tuge nĩ ndarega ndikoina rĩngĩ nĩ ndarega kũnina mwaka ũyũ no thikũ nini harĩa tumĩte nĩho hanene kuma Januari 1 na nginya harĩa tũrorete nĩ harĩa hatigarĩte hanini haleluya ĩro cio ngĩ nĩ ndarega gũkorwo ndĩ ngombo rĩngĩ indo ciakwa no nginya irekererio rĩu indo ciakwa no nginya itahĩ kwa rĩu Bwana asifiwe ndũgerie kwĩra mũndũ nĩguo wĩkĩre hinya mũndũ nĩ ekĩraga hinya njari witũ ndũgerie kwĩra mũndũ wĩkĩre hinya Bwana asifiwe indo icio ciothe ciĩ citũ Ngai witũ nĩ egũtũrekereria Mwathani arogocwo na no niĩ ona ndigwetete nĩkĩ Bwana asifiwe maũndũ matarĩ maiguo nĩmo Ngai atũigĩire atheruke akĩrĩ cio icio wĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu icio nĩcio Mwathani aratwĩra no kiugo hena underline nĩmo Ngai atũigĩire andũ arĩa kĩ no nginya tũkorwo na ũthingu no nginya tũkorwo na ũtheru nĩguo indo ici tũhote gũcirocate Bwana asifiwe sana ũtheru no ũthingu gũtirĩ hĩndĩ cirĩ cianarutanwo nĩ mũndũ citirutanagwo nĩ mũndũ cirutanagwo nĩ roho tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroria atĩrĩrĩ who can have the mind of Christ only that person who is in spirit atĩ no ũngĩkorwo na meciria ta ma Ngai no ũrĩa ũrĩ na roho wa Ngai Bwana asifiwe na it's a high time we now tell the Holy Spirit of the living God twĩre roho wa Ngai tũhe ũthingu tũhe ũma tũhe kĩhoto tũhe kwendana tũhe kwa kũhinyanĩrĩria tũhe gũteithania tũhe gũteithũrana tũhe gũteithania tũhe kuoya na Bwana asifiwe maũndũ matarĩ maiguo nĩmo Ngai atũigĩire atheruke nai atheru nĩ makene atheru nĩ makene amen amen Ngai ndetũtiga oro ũguo Bwana asifiwe Ngai ndetũtiga oro ũguo ĩro cio ngĩ niĩ Ngai ndekũndiga ũmũthĩ nĩ ngerete kahinda kanene mũno na waga gũkorwo hihi we mbeca wĩna nyingĩ no nĩ macio mbeca wĩnacio macio matarĩ maiguo mbeca nĩ ciguĩtwo makari manene hatirĩ handũ matarĩ maragwetwo
ngari turagiciona haria ndirakiona ngari ndiramenya mwene ona ikaire haria. Bwana asifiwe. Icio ticio Ngai aratwirira. Ni maundu matari maiguo, meciria maitu matangihota gwiciria, maitho maitu matangihota kuona, no na mangiona tutangikora tu thiini wa roho tutingihota gutaukwo nimo. Bwana asifiwe. Mau nimo Ngai atuigiire, mau nimo Ngai aratwirira, mau nimo Ngai agutunengera. Na andu aingi ni mari urania kaya hoyaga Ngai uriku, kaya aranjirie guthie ku. Bwana asifiwe. Tondu Ngai niwe gukorwo ari mwena witu. Mwathani arogocwo. Na riu ona Ngai wona agitwikira maundu maya mothe, ithu no tugugikara wega-ini wa Ngai. Bwana asifiwe. 1 Peter Petero wa mbere 5 kamuharika 8. Petero wa mbere chapter 5 kamuharika 8. 1 Peter 5 verse 8. Bible iroiga atiriri, ikaragai muterigitwo na mwihugage atiri, mucukani thu yanyu asangaga ta muruthi ukurarama agisaragia mundu wa gutambura. Ni ta muruthi, we ti muruthi. Bwana asifiwe. Koguo araikara agisangaga. Na reke indeke mwire kundu guothe Ngai athiaga ngoma no okaga ona guku ekuo. Bwana asifiwe. Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Roho wa unbelief uria turerirwo ni mchungaji niguo tuturitie handu haha. Turageria gwitikia tukaremwo, tukageria gwitikia tukona no ndeithio ni ng'ania. Wacha kusaidiwa na mtu. Egukienda mwende, egukienda gebata ndukanatire, saidiwa na Mungu. Na Ngai ahuthira ucio mundu ucio ndari hindi akademand kindu kuma kuriwe. Mwathani arogocwo. Ndiki tutige kwendwo ni andu, twanendwo ni andu na twanahingicika. Mwathani arogocwo. Ni kuri na andu igana ona maiguire ati meguikara hau nginya Ngai amane kiria metirwo. Mwathani arogocwo. Maigua ati haha ni ndikuma, na ithuĩ haha ni tuokire muthenya wa kuruga mwaka, na Ngai agitwirira maundu manene muno, na tukiura he nyingi muno, na tukigoca Ngai muno, na maundu mau tutire twamegwatira. Na ni hinda Ngai arona riu ni hindi tutananina mwaka arekira uiro ngitunua twitu. Bwana asifiwe sana. Hana welikana amenyire hitho gothie nyumba ya Ngai. Na niguo twaririkanirio haha ni Kennedy. Thie na ndikwenda gwiciria uria muthuri wakwe kuga, na ndikwenda gwiciria uria muthinjiri Ngai ekuga, na ndikwenda gwiciria uria muiru wakwa Penina ekuga. Gothie hau na njire Ngai ni maita maigana uthiete ukera Ngai undu ucio, na Ngai akaremwo ni gwika. Bwana asifiwe. Tuthia tukera Ngai, we go in a hurry, tuthia na haraka muno. Mwathani ni ndirahoya uhe ngari tere ya wathuo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. No renda yuke hau, it is not possible. Hana tagithira hau hanini uguo. We must tarry in the presence of the Lord. No nginya tuikarange hau. Mwathani arogocwo. Hana athire akira Ngai, ni ungihe mwana na uhe kahi ni ngagucokeria. Ibuku ria Samuel, 1 Samuel chapter 1. Hana agika uguo na agithie hai nginya kioneka mutumia ni ta kurio arirwo. Ni andu aigana monete torwarire mutwe, ni andu aigana maigete uyo na ni akoragwe muthuku handu, ni tondu uria uthire kwira Ngai utakiri urakinyia, maithori maku matakiri marakinyanira. Niguo kio kiraiga thini ibuku ria Isaiah 58, matakiri maraihura haria Ngai endete maihore. Bwana asifiwe. Utakiri Mwathani arogocwo, utakiri urakinyaniria uria Ngai endete. The devil is a liar. Praise the Lord. Hana aikarire hau na no aheirwo kana gaka he. Nake Daudi akoiga thini wa ibuku ria Thaburi 40 ati gweterera ndetereire Jehova ongirireirie. Ni maita maigana twetereire Jehova tukirireirie, kana tukinyaga tweterera Jehova ngona mutumia one ekundeithia, na maingĩ mundu ucio akoragwe wa kunde, maingĩ mundu ucio akoragwe wa gugute, maingĩ mundu ucio ni tutendaga kumuinamirira ati agia kaundu athimura etana ndungienda gutira uriugaga no ni andutire hana katutangieterera Ngai. Kiugo kia Ngai kioiga atiriri gutire Ngai ungi thengia we. Koguo hindi ciothe irathimo cia no imakwi Ngai. Ngai witu no arireka ikinyanire. Bwana asifiwe sana. Koguo twina Hana na twina Daudi. Nake Jesu athire Gethsemane akimenyaga gikombe kiria ki mbere yake gia gutukwira no kiritu, na gikithie na aruto ake githie na Peter na ariere Azebedi. Riria athire niguaga no kuritu na riria gwakinyanire gikombe kiu no nginya akinywe, we no gukinyira akinyuire, na ithu tugikiona honokio korwo Jesu gikombe kiu ni kieheririo
tutingire no honokio. Bwana asifiwe. Uhonokio ndungiataritwo mwena witu na agikiriria gikombe kiu ni undu wa nie nawe. Na angikorwo Jesu ari muru wa Ngai na ni akiririirie ri, who are we? Then we need to tarry at the presence of the Lord. Praise the Lord. Nitufati gukirangiriria hau hari Ngai na Ngai witu no egutwikira. Hingwera Jusufu athiaga kwendio ni ari anyina nginya ithe makamwira we wituaga munene wa iroto ati roigona ithu nitugakuinamirira. Ari anyina makimwendia akionwo riu kaba agithie kwa Potifa, akirwo ni Potifa aganieka atia, agitwarwo njera. We no aturire no thingu. Mwathani arogocwo. No nginya tungitura no thingu, no nginya kiririria wega-ini wa Ngai. Nake Stefano ni maigana tugereire tukoragwo ni undu wa kiugo giki, ni maigana tutwaritwo njera. Tabita na Paulo ni maita maigana na Sira ni maita maigana omonire anagikorwo ni gugikua ona Jesu ni akuire. Ona ngigikorwo ni gugikua reke ndigitware ndumiriri ino na mbere. Do you know ithuĩ ona tutitwarite ona tutire turanjiriria. Ngai arotuteithia na aratuhe hinya, ekire maguru maitu hinya niguo tuhote gutwara ndumiriri. Na ona twatura maundu macio mothe tutware ndumiriri, tuikare hau he Ngai tukimuhoyaga twina uma twina uthingu. Ithuĩ indo ici ciothe no egutwehereria. Bwana asifiwe. Ni twathoma ithoma ria keri thĩinĩ ibuku rĩa Mathayo 13 rĩrĩa Jesu aragia na ngerekano ya mũhuri wa mbeũ na akiuga mbegũ imwe kũrĩa ciakĩgũire. Imwe nĩ ciakĩgũire gacĩra-inĩ na ciĩkũgwa gacĩra-inĩ nĩ irĩagwo nĩ nyoni. Na ithuĩ rĩrĩa tuokire haha Dithemba kwĩna mbegũ imwe ciagũire gacĩra-inĩ na nĩkĩo ndagĩka ĩno tũtarĩ na ũndũ tũroiga na nĩ ciakĩrĩirwo nĩ nyoni. Ingĩ ikĩgwa mahiga-inĩ cigĩkorwo na kamũri kanini riũa rĩara cikĩgonywo na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ingĩ ikĩgwa tĩri-inĩ mũnoru. Ngai arotũma ciugo iria tũhetwo haha tondu nĩ ciugo ciumĩte kwĩ Ngai kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka cirona handũ hanoru thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũgamai. Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesu atoririe ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtoria tokorwo hena ũndũ wehokeire Ngai Dithemba na ndũrĩ ũrekĩrwo nĩ tondũ mbegũ ĩyo harĩa yagũire ona ndwaririkanire yagũire ha. Mbegũ ĩyo harĩa yagũire, thank God nĩ tondũ wacio marona kaba kwĩra Ngai. Gĩkaba kwĩra Ngai ũhoro wa kĩndũ kĩu we mwĩhokeire Dithemba na ona rĩu gĩtirĩ kĩahinga. Tokorwo hihi kwarĩ ũndũ mũritũ mũno wa family, tokorwo kwarĩ ndwari family-inĩ, tokorwo kwarĩ wĩra, tokorwo kwarĩ biacara, tokorwo kwarĩ mwana waku, Ngai ndarĩ ararĩkia na ithuĩ. Ngai atakĩrĩ aracoka. Ngai aragĩtwĩra tũrĩma tũu nĩ egũtwehereria. Mwathani arogocwo. Ngai tũthiĩ twĩre Ngai maũndũ macio. Ngai kĩndũ kĩu atwĩrire tondũ nĩ gũtwĩta atwĩtire. Ngai nĩ atwĩtire arĩ na mũbango mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi ũkanjĩra ndige mothe mathĩ thĩkuĩre mũtharaba wakwa kume thutha na nĩngona muoyo. Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria kwamba kũina rĩngĩ wĩtware mbere ya Ngai. Mũndũ nĩwe ũĩ mũigua wake ũramũthecaha. Mũndũ nĩwe ũĩ ũritũ wake wĩha. Wĩtware mbere ya Ngai.
cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wone mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muore tutire na igai ya ukombo na mweri urorete gukinya wa ungi wa 11 tukoretwo tuohetwo ni maundu macio mothe ani twarega kuina ringi maundu macio ni twera mwathani maundu macio ni turetikia Ngai ni atuigua maundu macio gutiramakania uritu wamo oigana atia maundu macio matiramakania ati mangigwetwo tungicamba haigana atia maundu macio gutiramakania mangihuthira mbia cigana atia kiugo ni ati ni twarega gutungata ringi twi ngombo kiugo ni ati ni twahoya Ngai atwehererie migiko iyo atwehererie isango icio atwaraganirie irema icio niguo twionere wega wa Jehova bururi wa aria mari muoyo niguo twikinyanirie utongo ucio witu nacio ciothe iria cito cimeretio ni ngoma Ngai witu arotuma citahikwo umuthi ona riu under this voice in Jesus name mwathani arotuma citahikwo ni tondu ni tunyamarikite ihinda inene ni tuthekereirwo ihinda inene ni twarireirwo ihinda inene andu ni maikarite kando magitwithema ni twalega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo oya guoko ni tondu ihoya riu wera Ngai na ndukere Monica oya guoko tondu ona no Ngai ukwira reke ituthie mbere ya Ngai tumwire atiriri we niwe watuma mwathani tumenye ati maundu macio ni matuhingicite kahinda kanene na nikio mwathani ni tuoka mbere yaku miaraho eno ni twagutia ni twagucokeria ngatho baba mwega mutugi na muiguatha oya guoko ona guoko guothe kwambararitio na toria werire kurusu ati ni umanyitete gwake kwa urio nyita guoko kuu kwambararitio mwathani nyita guoko kuu kwa mutumia kwambararitio nyita guoko kwa muthuri kwambararitio nyita guoko kwa mwanake kuu kwambararitio utwehererie tuthongori tuothe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo utwehererie hingo icio ciothe cia igera thiini wa ritwa ria Jesu utwehererie muthamaki mwega nginya migiko iyo na niguo mwathani Ngai the witu indo icio ciothe cituhithitwo ona kou nduma-ini tuhote guciigwatira thiini wa ritwa ria Jesu nakio kiria mwathani ona twambararitie guoko guo kianagiria utwehererie maundu macio mwathani kianatuma kugie na block mwathani etikira kwiguurerio mwitu wohete guoko etikira mwathani roho wa Ngai gutweguureria niguo kuma umuthi tutwarane nawe angikorwo ni gutuma tutige maundu mamwe angikorwo ni gutuma tutige icera rimwe angikorwo ni gutuma tutige miario imwe angikorwo ni gutuma tutige mikira imwe twambararie guoko gwitu mwathani ni tondu tunyita na mehia ni tunyita mwathani na gwetukania ni tunyita mwathani tutare no thingu etikira kunyita moko mau mwathani oria wanyitire guoko kwa ndungata yaku kurusu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu mwathani mundu wothe wega ikaro giki na ni ambararitie guoko gwake Ngai ndukareke aine ringi eukombo ndukareke turekie mwako twi ngombo ringi gutiramakania thikone cigana you are God who is able to do miraculous things so dear Father akiriwe waturirikania maundu matari mecirio maundu matari maiguo maundu matari monwo ni moigeire atheru aku oya guoko goko Jehova oya guoko goko mwathani oya Jehova Ngai na niguo twikire ni twarega gukaga kanitha mutugo ni twarega gukaga kanitha tuonwo ni twarega gukaga kanitha twetukanitie ni twarega gukaga kanitha turi ici ni twarega gukaga kanitha tukihoya
twoyaga ngai ingi ne twarega guka kanitha turia tharia thiini wa ritwa ria Jesu ne twahoya roho wa ngai na niguo tukumbure maitho na niguo hingure meciria maitu na niguo tuone hinya wa iguru na niguo tuikare ria mwathani ungienda Jehova ngai iguru ria maundu mothe nĩ kũrĩ na maũndũ tũigĩire twarĩkia mũhuro wa riũa ndũkanareke guoko kũu kuohetwo mwathani ndũkanareke tũkoranwo nawe mwathani na nĩkĩo ihinda rĩtuoka kwĩrira ngai maũndũ macio tuoneka mangĩtũma ũguũranĩrio mothe twage gũthiĩ gwaku ngai ĩtĩkĩra gũtuohera ĩtĩkĩra gũtũtheria na thakame ĩrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Jehova ngai nĩ tũramenya nĩ ũgũtwenda nĩ tũramenya nĩ ũgũkinyũkanĩria na ithuĩ tũkĩrĩkia mwaka-rĩ tũhe ũira mwerũ ngai tũhe ũira mwerũ mwathani he ikundi cia kanitha ũira mwerũ mwathani he session itũ ũira mwerũ ngai he mũtungatĩri witũ ũira mwerũ he itũũra rĩrĩ ritũ ũira mwerũ ĩkĩra Kenya ũira mwerũ nĩ ũndũ wa PCA Mũkũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tũĩ mwathani atĩ ithuĩ no tũhoe haha no ũgarũre Kenya tondũ wĩ ngai mwathani mwana ũcio ingĩrĩte LGBTQ he mũciari ũcio ũira mwerũ ngai mũciari ũcio kwana gwake kwĩna drugs mwathani tũhe ũira mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twambararia moko maitũ kũrĩ we ngai twanambararia kũrĩ andũ manatũtiganĩria twanambararia kũrĩ andũ manaria ndeto citũ ona tũĩ no kũhoya marahoyaga no rĩu tũiga we nĩwe tũkwĩra we wiki nĩ tondũ gũtirĩ ngai ũngĩ thengia we twĩkĩre tondũ we ngai nĩ tweiga moko-inĩ maku ngai. We seal these prayers with the blood of Jesus Christ. Mahoya maitu mwathani twamahitha thakame-inĩ ya Jesu kuria matangĩiywo. The Bible says ati magũgũkinyĩria ta mũtararĩko mwega magũkinyĩria mwathani watũhe anja no tũkaririkana kuga nĩwe wĩkĩte ũguo igũrũ rĩa maũndũ mothe mwathani tũririkanie ati nĩ gũcoka ũrorete gũcoka ũigĩre kanitha teithia ithe witũ tũtikanatigwo nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia gũtiramakania kiugo twakĩiguĩra ha Ngai gũtiramakania twĩ-encourage na kiugo kĩu tũkĩambĩrĩria kĩ because this is our new beginning and because it's a new day. Father, may you have a special and a divine visitation in our lives. We give you praise and we give you honor. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Tupigie Bwana makofi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ũguo. Thengiũ mũno mũhunjia wa ũmũthĩ Monica. Ngai twakũrathime mũno na kũgayagĩre ciugo nyingĩ mũno na makĩria cia kũhotaga gũtũhe. Ngai twakũrathime mũno. Na ithuĩ Ngai witũ atũrathime nĩ gwĩtĩkia gũthikĩrĩria na ciugo icio ciroteithia mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũke na kũmenya mũno kũmathia Ngai. Mwathani agocwo. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Twĩka ũguo tũrũgame tũkũina rwĩmbo rwa kũrĩkia mahoya ma rũcinĩ kĩbungo kĩmwe tu rwĩmbo iria njerũ 307 na iria ngũrũ 238 tũkũina kĩbungo kĩmwe tu rĩa tuge kĩrathimo. Udogorie mwathani Jesu demboge diweruine demoho domwene hinya nyitana gwoko gwaku we mugate wa igoro Ngai mathama mĩaraho mwathani tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro Jehova na kuona rĩu mwathani nĩ watũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa mahoya ma ũmũthĩ tũkaiga ngumo na ũgociro gũcokerera Jehova tũgĩtigana mwathani kumania nyũmba ĩno yaku Jehova kumania rũciũ nginyania Sunday nĩ twetegera mĩtũrĩre itũ moko-inĩ maku ũrotũmenyera ũrotũgitĩra Ngai twahoya wiki na kĩrathimo tũngĩacemania mũthenya wa Sunday no tũkagoca rĩĩtwa rĩaku Orĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani tũtũhana cokia ngatho amen naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo
na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro mũtheru ĩroikarĩrio na itũ ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Ndatongoria honokete njitagwo Rhoda Muthoni Mũngai kuma Bethsaida district, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ wa kũgocwo hĩndĩ ciothe. Tũkuma na rwĩmbo rũu gũcokia kĩrĩkanĩro first 3 tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Oh sorry, kwĩna cai rekei tũhoe. Twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrathima na ikombe gĩa cai na kĩrĩa tũngĩrĩanĩria gĩa kũguna mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani. Twahoe ũcirathime tũgĩcihũthĩra Ngai. Ũrĩtwo-inĩ Jesu Kristo Mwathani witũ tũcokia ngatho. Amen. Christine. Gĩthima kĩa maĩ